Tũkiuge atĩrĩrĩ, tondũ mĩario ĩyo nĩ ĩraikirio nĩ acio metagwo representative, the so called representative architects rĩ, maratũmĩtwo nĩ architect acio matwakagĩra nyũmba ĩ, na engineers ĩ, na QS ĩ, kana nũ ũramatũmĩte? Nĩ tũkwenda kũigua mĩario ya association ĩyo kuma kũrĩ members ao, mamenye kana nĩma o nĩo quacks, kana nĩ acio marokĩte kũneana statement ĩyo acio nĩo quacks, because ĩyo nĩ reckless statement. No nyende kuga atĩrĩrĩ, andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩũria ũhoro wa status ya real estate, na ngwenda kuga real estate ndĩngĩtuĩka ya kũhuka thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, nĩ tondũ kwĩna andũ aingĩ mũno. Kĩndũ gĩtagwo rural urban migration ĩhappenaga o mwaka o mwaka, na to ũguo tu, nĩ tũrona andũ aingĩ ningĩ magĩthiĩ kwenda kũgĩa na countryside homes, andũ magĩthiĩ kũrĩa nja ya Nairobi, ũgathiĩ Kiambu, Machakos, Gĩtengera na kũrĩa kũngĩ, nĩguo mahote gũkorwo na mĩciĩ. Ũguo nĩ tũrona atĩrĩrĩ, industry nĩ